Urimi wa ng'ombe sheria ukoragwo himbirio ni arimi aingĩ makiria kumana na baita yaguo, noho ni umwe wa rũhonge rũrĩa rũimbambagia gĩkabu kĩa wonjoria bururi-ini. We are one of the national highest producers of milk in the nation, and at the local economy, the milk value chain supports the economy to a tune of 9 billion shillings. Gũkĩrĩ ũguo, Mbundi iria guku bururi-ini ni hariririe micemanio gatagati kao na arimi a ng'ombe sheria, itanya riri kwaririria na kũngania mawoni ma arimi igũrũ rĩa mawatho merũ marĩa Mbundi iria ĩrĩga kwendekithia megiĩ njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi na thoko ya iria bũrũri handũ wa rũma. Pricing is something which is very everybody is very keen to know what we are going to do, because in the past we have seen pricing of milk is one single element that can cause disruptions. Mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo thĩinĩ wa mendikithia macio nĩ ikĩro cia iria rĩrĩa rĩendagio cienderio-inĩ, mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo harĩ wendia wa iria kuma kũrĩ mũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu iria ingĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. We would also want to have a uniformity in setting the standards for the what we call in the inspectors as we inspect activities along the value chain, and we are also looking to make it easier for the regulations to also consider the state of the consumer or what the consumer is getting. Micemanio ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma mũthenya wa Jumatatũ ĩtanyĩtwo gũgatirwo mũthenya wa Kiumia kaunti-inĩ ya Nairobi. Wa Jerometa, Inooro TV.